Usigongeshe mlango ukitoka. Yes, ni mosmos. Yes. Hata kuvatara ogicoka. Ona mo baba ni orerwo ni uraririo. Tondu ni mwageza tuindo. Na nyina watu ana. Mwageza tunyamu. Yes. Ngai amurathima tu biacara njo ndwambiriria kupiki. Riu no ambiriria gwetha riu ati ndogo niguo Joan Wairimu arakiuga. Ya kuria tuindo tutu. Ukambia gwetha ndogo ya kuria. By the way, what's the problem with men? Yes. Yeah. What's the problem? Tondu riu mundu tari haria kindu gitagwo foundation ri agoka ku enjoy ki riu rira maundu marikire thiru gukiona. Yes. Ani kuri andu ni tamanyitagwo ni kiundu by the way ugakora oguo muindi ucio arauga no guo ugakora mundu ni atiga mutumia wake na ni athama na ni athie na ni ambiria kuona mutumia ucio tari gitango kana akona gatakuri maita maingi ni kuoneka moneka ata makurire matire riu na metha gutire ni ndo struggle ya mukirite nake haria ni arite struggle muno riu ri tareke kindu kiria kimakagia no hautu o hautu riu ukigithia ati atuike ati nwetha mundu ungimuria nake indo icio what's the problem na mwetha no uyu na mugethete no uyu kota ngiguthuka gatarumi aria angi ukaguthuka ugicokaga No, two dogs doesn't make a right. No. If it has to be a wrong, can it be a decent wrong? Uiguire mutumia ucio tha kota ngihorera ukihorera uririkane thina uria murite inyuĩ kwe andu DNA yao ndiri kiugo kiu korera ndiri koragwo na kiu wikire rungia ndikoragwo na kiu aca ndiri indo ta icio rungia kuhorera especially hindi ya gugituika indo ni cieka atia ni cioneka na indo cioneka nduwi ni hari ira tukiugaga tha ati ukiguire mundu ucio tha na wikie maitho na thutha wone haria mumite haria mwacemanirie nake mwahanaga atia mwahanaga atia haria mwacemanirie nake thiru kuona waikaire atia niki giki wari nakio aguteithitie atia mugakinya hau riu nigetha ugithie kurehe ngathe ngiri na ukiugaga ati kwanyua ngaciathire cia ikurukire ri kuma kwiguka wanyu ati kiundu kiu ni gia kwanyu ati andu aria othe otuitwo matuitwo ritwa riria witagwo kana egona ukiikamba uikie ritho ira uragiririe history kwi micii kona na muingi muno na by the way nginya no tari na kiundu kiu uiguaga tu ta kirakuhe ki pressure kirakwe pathway ya kuhitukira uthiite oguo ati uiguaga ati guka wanyu ari na atumia atano baba wanyu akigia neri riu urenda gukira baba wanyu na baba wanyu munini nake angari neri angani aria igana kiundu kia muthemba ucio no ndu andu ano ni makenda kuiguira tondu let me tell you gatagati ka maundu mothe no hari maithori ma mutumia na Biblia ndeyugaga I think it is the book of Malachi ndeyugaga wega muno ati mutumia ucio waku wakiambiriria ni umurireire nguru wanyita nwikete atia ni umurireire nguru na ciiraniro iria mweranagira onokoro hati ari muira can I tell you something in the book of Deuteronomy yugaga atiriri ni ndaiga thi na iguru cire aira maundu maya mothe wonaga andu magika na ciiraniro ici wonaga andu makiranira tondu wikaraga mwena uyu na ndie ngaikara mwena uyu tukiendana ndetiguo kakwiraga ndigagutiga nindire gwathikagira ngutura ngwendete maundu macio atikoragwo mundu aca ati you are my only one there is nobody but can I tell you in that book ni handikitwo wega muno ati Ngai ni aiga thi na iguru cire aira kogwa thi na iguru ri ukigathie gukana thi na iguru ni kauga I was there ndaiguire ciraniro cio twa mwiriire iguru na rio riuge atiriri ona ni uhoro cio ni ndiwoi na ijua tondu kwi maundu mangi ungitua ati nobody had kogwa ri you can do as you wish na ni hari maithori ma mutumia uyu maithori ma mutumia uyu Katta let me tell you tari maithori ma nyina ngarehe kiundu ukimwe kama kinyire Jehova utindagie kuguru firiji Don't threaten me. Stop threatening me. I'm just giving examples.
I'm just giving examples. I just giving examples. Rĩrĩa twathomithagio nĩ mũtungatĩri ũcio tũkũgwetete haha wĩtagwo the Bishop Emeritus JJ Gĩtahiri wa Ndorokathi augire gatagatĩ ka irumi iria ikoragwo thĩinĩ wa thĩ ĩno nĩ harĩ nginya kĩrumi kĩa mũtumia angĩta Ngai tu nĩ ũndũ waku na Ngai aigua ũndũ ũcio Ngai akweherere Ngai akweherera kĩrathimo nĩ gĩakweherera koguo nĩ kĩĩ gĩatigwo nawe Kerumi kĩgari ũre nawe rĩu tia kũhorithania mũrango ũkiuma no igua mũtumia ũngĩ nake aratigire mũrũme araingĩra ndege arathiĩ kĩ rũraya athiĩ kũu maũndũ maramũgarũrũka rĩu ningĩ arabocwo gwĩka atĩa ahũndũka athiĩ kũ na nĩ atigire mũrũme athiĩ na arĩa macemanagia na Karenjo na Maiko Ngũgĩ tondũ acio rĩu kwanja acio ndĩroko tourist Karenjo na Maiko Ngũgĩ arĩa Karenjo na Maiko Ngũgĩ nĩ marĩ kothi ya kwĩra atumia ene maume kwao makamaigĩra mawĩra mega Karenjo nĩ mũici wa ngari nake Maiko Ngũgĩ akoragwo mũbiacara na andũ acio thea marĩ o kuo koguo nĩ wega kahora onokorwo nĩ wagĩa tũnyamũ no wagĩa tũindo ririkana mũndũ ũrĩa na harĩa maumĩte tondũ Ngai ena rekondi igũrũ rĩna rekondi na thĩ na igũrũ nĩ aira Thome hau Deuteronomy 29 nĩ ũkũigua thĩ na igũrũ nĩ kĩ nĩ aira ũthiĩte ũguo thate nĩgetha ũgaikia kĩ ritho na thutha kona harĩa maumire ciĩranĩro iria mweranĩire iria mwabunjire bũrũri ũyũ twarona maũndũ maingĩ bũrũri tuonete nginya mũthuri wetagwo Ikonya Simon Makonde tarĩire tũindo harĩa maragwa no ngĩtũkĩona akĩinĩra nyũmba igũrũ nĩkĩ tũtondete gũkũ nĩkĩ tũtondete no menya andũ macoka wagĩa kanyamũ macoka magakwĩgwatĩra makwĩgwatagĩra biũ ũkaigua nginya atĩ ciana ciaku ingĩenda gũkuona itingĩkuona mageria gũgwetha nginya na thimũ ũkameraga we nĩwe ũkũmetha ĩrĩo ingĩrĩtwo mbũrĩ indo na nĩ ciaku marĩ kĩnuhanuho mbandĩ marĩ no wĩthitangaga no ugaga ũtirĩ mũndũ Samsoni rĩ Samsoni ũngĩthoma kĩrĩkanĩro wega rĩ nĩgetha eranĩre hinya wake wothe rĩ Bibilia igaga mũtwe wake wakomeire kĩ akĩranĩra kĩ akĩranĩra kũrĩa hinya wake ũkoragwo ũreciamba Samsoni makome maigana nĩ maingĩ na marũndagwo nĩa no atarĩ Delilas no nĩ wega mũndũ erore ndũkahũrithie mũrango ũgĩka atĩa ũkiuma maithori ma mũndũ ũcio nĩ matũmaga nginya biacara ciaku ambĩrĩrie kuona ikĩhinga na ũcio mwĩ nake mwarĩkia biacara ciaku ona kana mbeca ciathira agakũrekia ta ciuma hiyo agakũragia wamumĩte nako ndũcoke gwaku ũrĩa andũ aya arũme matiĩroragĩra thenema cia Nigeria meyone mbeca ciathira gũthiaga mbeca ciathira ũcio mũndũ mũtingĩonana rĩngĩ aca mũtingĩonana rĩngĩ mwezi patana nĩ kwambĩrĩria mũndũ ũragwĩtaga switi na baby rĩu nĩ arĩgwĩta ũrĩa ndũcoka gwaku ũrĩa wacoka nawe wathamĩte mĩeri mũgwanja ndũrakoretwo wacoka nĩ ũkwamũkĩrwo no nĩ ngwĩraga he mũtumia mũrũme acokire rĩrĩa acokire ciakinyaga thaa thita cia ũtukũ mũrũme eigĩrĩra akoya rũhiũ agathio harĩa rũthingo-inĩ no amenya nyũmba cia tene itiatinda cia ũrũ plasta ciatigagwo ro ũguo itiatindaga ikĩhakwo rangi na ndũĩ ciatigagwo ro ũguo no ka plasta ikahũrwo na nĩ ĩrĩa ĩtagwo ate plasta ĩyo ĩtirĩ nyorokagio biũ nĩyo ĩngĩ ona nĩ mũtumia ũcio arutaga rũhiũ akarũgambia harĩa kĩrĩa-inĩ rũthingo-inĩ akagambia rĩngĩ akera rũhiũ horera ũguo nĩ ũrĩrĩa nyama mũthuri ũcio akoretwo acoka mũtumia arere ciana we ũkĩonguĩre hau mũthuri ũcio njiguaga ndaninire mĩeri mũgwanja no kũhurũka hurũkire
Wara ugweta ro kore ajabari. Yoko uroka. O muthenya. Aga bagio muthenya. O muthenya. Yoko uroka. Ara ro gabagio uroka ruta thandi. Na ndi uraigua. Ukamuria wangu waiga atia. Ne ro rio no rohore ugo ne ro rire ya nyama. Ne ro hio ndirareria we koma. Meri mugwanja. We tora. Ora. Ucoke kwa njira ya ngari. Ona muthenya uria kahurwo ni andamani na ngoni wa thuita manjire ni wacoka. Ukamenya Ngamenya ni mukorwo-ini express. Ngumagia hau. Kunduanaga thayu. Aca. Muthukome ure uthie ati anga no athie gwetha ahiki angi utige mutumia ucio hau na maithori make na ciana ciake na thina wake warikia kuhura kiriyo ucoke tondu kwari gwaku na ciana no ciaku ndwende kuhingiriria ndi agugwitikiria wike atia uingire no nawe ndigukuhitha sikufichi hautakaa sana Meri kenda ndingithira wandi ndaigua athuri maikarite matikaraga athuri cia gucoka kana kaigua ati orire Nairobi ati ndirathire gicagi ona ukigua athuri aria moe maundu macio makiuga oka gukua okakuona ni aria gathiko okakuga aria gathiko because that's the case. That's the situation. Tondu maithori tu ukichomoka kuria wacomoka nigetha uke na guku ukoragwo na mirimo ya mwiri hasa ya meciria yani ukoragwo tu wetere you are just walking dead. Woka tu ogwika atia gukua tondu maithori mara ni magukinyirire iri kufikia ari kuria athuri tuonangete ona twathuri ona anake riu no igwa mwanake ahura kadiru ndonekaga ndekaga atia ndaroneka ningira mashimo ni kuria maica na giciko kiria kinene we maria no ndukaguthithie murango ukiuma wahota gukaubatara ugicoka riria ukamenya kiria gitumaga tukorwo kuo ri na gutire kundu tuthiite ri ucio ugakorwo uri uguorio munene ugaguteithia uguorio ati ndwaurithia murango ugika atia ukiuma wahota kubatara ugika atia ugicoka na ni uhurithirie na ni mena eri ni pande zote tondu riu uria guikaire ri ndungimenya ti kwega no anake na athuri meho ni mathondekaga tubia o tunini tu kariri turaiguaga na gukwa athuria na gukwa nyuma heo bonathi cia kiria ukaigua ciothe marira kariga na tuonete haha ngara the area ya Park Road ona muico nigetha thambe ngara na githiria mutigire hau akirira gauragia na akwanyire ko raveya tiriri age barira hareke ngwira cio rivendaga raha ero ni kuririkana akaraguri ndwikaragu hindi mathamaga haria kiria haria bigitiri magathie gutega haria kiria na hau uguo citira indi ya bonathi tondu athuri acio nao ni maregaga gukoma gukoma area ya ngara magathie gukoma Isiri itamenya ka Isiri ni Airbnb gwakoragwo kana niki gwakoragwo na mundu ucio by the way tondu no urakimona muthuri ucio na no urakimenya uria urakimumuramura ukona ni amuramurwo wiki igiri ya gatatu kamwaga ukorio ra muramura gakai kurathiri atia akona ni kuromire ni gatina tigio naki kahwa ndatu agothe agacoka giugicagia tari onaki ithi kwiraga ona kwi athuri aria ndakuhete horo mokite kugura macini ya kiria macini ya guthia mahuti ma ng'ombe mariragira haria kiria ugite kugura macini ya guthia mahuti ma ng'ombe mocoka mwerana ati reke twambe tuingire area ya ngara hau no maingirire mundu wa mbere mambire gukora hau ni wa mathina kimainira wa mathina ndweingiraga tene ona tita kuingira mathina turaga hau ona ni kwagea na crowd yako ya microphone kwagea na crowd netagirira andu angita
Kama ikoramani. Aba urire rwimbo hau. Tocokire kumakora una kijwa muthoni makirira. Bari o eri. Otore na mazini. Mazini maruta ko ona matakiumire eri eo. Makiumire makiuma mathie ko. No eri eo ya kire. Na rabi ari na nyumba ya komborithagia ko na matha. Boya ge mo makaingira makiumaga. Tita kuguruka titate. Bai mau makaingira au kiria bagetia nyama. Na andu harugagwo ngurwe o hau citrus hau na nguku. Yes. Ni nguku ciarĩ njega take hau. Ciakorwo ciakorwo 24 hours. Yes, nguku ciarĩ 24 hours. 24 hours. Ũngĩendire kĩndũ gĩa kũrĩa hau. Na njĩra umĩte makomboki. Wĩna bonus mũhuko. Ogĩte kũgũra kĩrĩa. Ngirigana rĩa 50. Ogĩte kũgũra baciri. Aikore mabatirie baciri makomboki. Ojete ngũgĩ. Rani mahũrire we thikũ we. Mahũrire thikũ. Tondũ andũ acio maingĩrĩte maingĩrĩte Thursday. Maĩkĩranwo na macini no mambatie kĩ? No mamĩambatie Saturday. Onao mehure rũkũngũ. Saturday magĩcoka makĩona poster ya hau ya John Ndemethio kũu Citrus. Barathiĩ kũ? Tũmũiguagĩra kameme-inĩ. Na mamĩiguagĩra tũkũmuona live. Atũmũgeithie. Mbera arabe kũmuona live. Okona we njohi mũthemba matanyuire cia mũhũyũ. Ndiũĩ nĩ ĩrĩkũ. Ndiũĩ nĩ ĩrĩkũ. Na ngwĩcia monaga mbeca icio ciĩ nyingĩ mũno. Monete mbeca icio ciĩ nyingĩ maingĩrĩte na kĩndũ. Bonus ya tene andũ maheo bonus nĩ kwakoragwo na ũhoro ũcio nĩ bonus. Mokĩte marĩ erĩ. Ndweci atĩ makuĩte atĩ mbeca atĩ ciĩ combined rĩ. Ndĩreciria nĩ ciakinyĩte 120. Mokĩte o erĩ magũre macini. O mũndũ agũre macini yake atĩa. Yake ainũkie. Ndĩ kamendaga gũthiĩ kũrĩa mũharata. Kamendaga kũmĩgĩra kũ. Ndiĩ kũrĩa mbagĩraga. Nao okorwo makomboki nĩ amonire me kĩndũ. Gara ihinda rĩrĩ atumia matũraga mũndũ gũkĩrwo atĩ bonus yaheanwo mũthuri nĩ akũra. We nawe ũikare ũkĩririkana ndũkahũrithie mũrango ũgĩka atĩa ũkiuma tondũ atumia matiriganagĩrwo. Ndangĩriganĩrwo nĩ waikũrũkire Nairobi wĩna mbia ũmwe ũrĩa mũrigo watu wa gwĩka atĩ ũtinangĩria ng'ombe mahuti ũkĩmwĩra nĩ ngũkwaũra mũrigo ũcio nĩgetha wonage ona ihinda rĩega rĩa gũtungata macani maya tondũ nĩ matungataga ona makĩria ũguo mangĩratũhete mbia nyingĩ. Nĩ mangĩratũhete mbeca nyingĩ na amenya athuri acio matirutaga wĩra kũu macani-inĩ. Wĩra wa macani nĩ wa atumia na ciana nĩo marutaga. Ũgacoka ningĩ no wĩna kagombe hau atinangĩrie kĩ mahuti rĩu ũkĩmwĩra tondũ nĩ wanengerwo bonathi rĩ mũkĩnyitana hau na yua neighbor mũikũrũke mũke nĩ mũrathomithĩtio nĩ ngirigaca mũndũ ũmwe ndehagĩrĩrwo njĩra mwĩna 60 o mũndũ ona gũka kũgũra macini ya gũtinangia mahuti gũka gũkĩte Zaitani rake rĩ Zaitani rake akumagaragia wahana tũrathiĩ barabara ĩngĩ agũcokia ũguo ũrĩa mbũri icokanagĩrĩrio nĩgetha wĩke atĩa ucoke raini marandire Citrus ndiũ no wamonetie na bieri ĩyo ndiũ no wamonetie ngara ĩyo ndimenyaga ngwĩcia no ũrĩa andũ maiguaga kaigua he handũ andũ mathiaga kũhurũka tondũ ndũĩ hahũragwo rwĩmbo matatũ itiamaigĩire ngara aca ciamareketio taũni Gũcia makĩrana nĩ tene nĩ handũ mangĩrĩa kanyama makĩiguaga karwĩmbo ikega ũcio angĩ akĩmwĩra hĩndĩ tuokĩte na gũkũ handũ hetagwo ngara tũthiĩ omenya megũtuĩkanio magũrũ gũikara thĩ katwambe tũheo ũmwe mwĩra kanyama gakĩhĩte nyama kamũiria hĩte na irio ndĩakĩagaga andũ ategia ciũngũyũ ĩri ĩyo ĩraimĩte yagĩte makomeri rĩrĩa available ũkĩnyua cuba ya kana rĩ ũkona kũndũ gũkũ nĩ kwagĩra ona no tũrare tũgathiĩ rũciũ reke tũrare tũkaroka gũthiĩ gwĩka atĩ ona ũkambĩrĩria kũria nyũmba ũkerwo na nyũmba irĩ o hau aingo nĩ nyũmba icio ciaumaga ciringi magana ciaumaga kĩndũ magana 600 I think 600 yes wakerwo hena nyũmba hau kerwo ũrĩa mwĩnake kamote witũ
Andu aguthi utuku ri. Andu atuthi utuku ri. Utuku thiagirwo ki? Gutuka. Gutuka. Na nguragia atiriri aya twi nao ri. Urona ati horo megi kamote witu. Riu ri bata to gukimenya. Ujerire witagwo atia maitu? Jitagwo Kate. Ria Gikuyu. Jitagwo wa Muyu. Wa Muyu. Kari muiritu uria waciarire gwa ice. Ate? Ne mihiriga ya Gikuyu ii. Maundu macio ndimoi ni tondu ndi wa guku tauni. Kamuta kaiganitie kunyua. We nawe baba ori waga twagiuka. Kamote witu. We metirie nyama na ni ndimetirie njohi. Aya ni mekumenya makombo kikumaga rukungu. Ai. Sadi gikinya ri. Boka nyita no gwetari kuhoya murahoya. Wena kamote wanyu. Wena kamote wanyu. Motiri ona tigiti. Otire. Gata ni urahithe hena cio urahithite rungu rwa thogithi ndui maramenyire atia. Maramenyire atia. Muno uraciketie rungu rwa thogithi. Ngora cihithite. No gekira kiratu nduramenya maramenyire atia. KjourdIA. Yes. Ningera ko imagine shumileta ulikuwa wangu. Yes. Regrets. Yeah. Na mteja turigete kwaria na Bishop. Oka uko Tuesday. Ndika ni mo. Bishop JJ. Yeah, the emeritus. Archbishop. Yeah. JJ. Na tukeri ugeririkana karugano kaheanagwo. Ka hindi mwati nyamu ciagagagirwo miaka. Na ndirona na tondu ari mbere yakwa ki miaka ri. Ndirambia kuona titheru maundu macio maganagwo ta mara reflect theini wake. Tondu gutuikaga atiriri riria Ngai miaka ri akora ngunda ri. Ngunda amwirie ni wiro uria njokete kuruta ri. Ai we nyihanyiheria ndikana yarengerwo miaka 12 agekirengerwo 12 agicoka agithie he ngui ngui nayo ri ikimwira ndie wira wakwa no akurangira na kuhuragwo ni heo na gukuga ndungihe miaka yo yothe ya wira ucio wanyita akiuma hau agithie he ngunda egwabitie na ngunda akiuma hau agithie he nugu nugu ikimwira ri wira wakwa rwa munene na ni wa kurugaruga miti iguru ngikenagia nduri nyihanyihia ki miaka yo mundu okari akiuria Ngai guthire atia Ngai akimwira ngunda ndiregire miaka 12 ngui yarege 8 na nugu yarege 8 mundu akiuga nengera miaka yo emeritazie miaka ino ya nugu akurugaruga Aure wari na nowe tokurugaruga na gukenia. Yes. Tondu ndiramuthikiriria ha ndiramuthikiriria ndirakira ndireuria atiriri ona wakiruba ni anyitaga kindu tondu wakiruba engauragira ndagira emeritus miaka ya gukenia meraga gatu gathemba Master. No ahora ni tena miaka ya ngunda. Akahora na miaka ya gukuga. Riu miaka ide yake ya gukenia. Na nuwe nginya ona ne aneanire kanitha. Wanyita. Ona hindi otwaraga ndamurie ngimuria ati no kanitha ne anakane nginya senator. Akinuma. Sagocokeirie acha. Na nuwe nginya ukimuthikiriria guku. No igua miario araria ri. Ni tarenda guka gukuhiriria. Etagwo cucu wao uria wa ndigago ukimuthikiriria ngigwa uria thie ngamba kwinyita ndakauge kiugai ndakauge miaka ine netere ya kumakania kiaria ma riu hau ni hwari atagwitigira kiaria ma ndetigagira guku wagikorwo no ahote kuga ati gatagati ka basic needs ati mundurume ni ekirire sex hau gatagati-ini ri na agekari uguo guku ri niki atigitie gutire ni meke cuna cucu ucio
Egũthikĩrĩrio nginya Russia. Ero raito mathiĩte kũu. Abanyitwo magarũe. Emiri rĩ. Ĩgatigĩtie mbeke cũra kĩ. Na cũcũ andira Ũcio rĩu ndĩrona rĩu matwaranĩtie ũũ. Kwaga atĩ tondũ kuga ũndũ ũrĩa ũrĩ gũtirĩ kũhithĩrĩra. Maũndũ marĩa ugaga rĩ, ona nĩwende nĩmũthikagĩrĩria. Rĩu irio nĩ wa kĩrumba nĩkĩ mũkoragwo mũkĩbatara harĩ atumia kiuga mũna ndĩkĩre mũkoragwo nakĩ. Nũ ũngĩhota kũgweta ũguo tiga we. Mena cũcũ wa Ndirangu. Hau. And he can get away with it. No, he can. Yes, he can. And he gets away with it, by the way. Yes. No, maundu maria aragia guku akiri maundu mangi gukwario watershed hours. Na kuo guo na no muka batari gatha mugonja na kenda. Yes. And he's excused. Yes. Tondu tabarire yo yake ri. Eguo guka thutha weno ya mundu na mokaga no ria. Na eta gwate mundu mokaga na no ria. Twaima guku na mzima. Eta gwate mundu ucio. One ucio. Eta gitari ukidake ore hagu guku nake ri. Cindeinagira kanua ithigi. Riu thutha weo ri. Iyo riu. Yes. Wajita. Magesa ma JJ magugu ka thutha weo. Toro Miaka yake ari ri. Ndikwa kuona undu mune gutio ndio tonete muthuri ucio. Ndekera ndi mui. Ciugo ingi ndungigweta oro uguo. Especially mathaa macio ma muthenya. Na umenya ni muthenya na ndamakaga riu. Utiganu wake na cũcũ wa Ndirangu nĩkĩ? Nĩ kũhingo twarutagira na kana no iguaga ũrĩa arathiĩ acungĩte ciugo. Rĩu ndaracunga atĩ ngũciuna rũkomo. Ũkaigua mwaria akauga ngũciuna rũkomo. Ndaraciuna rĩu. Arerire andũ atĩrĩ na aramerire mũthenya. Arera atumia nĩ mũrĩ mũtugo na nĩ kamũtugo gakoragwo gekega irĩtu. Gaka gakũrĩaga ciringi ene rita rĩa mbere. Na we atĩ kanyamũ gaku ndũrenda karĩo rita rĩu rĩa mbere. Ndaragweta ũguo gũkũ andũ-inĩ. Na ndarambaka. Miaka ĩyo ndĩrĩkũ? Ya Nugu. Miaka-inĩ ya Nugu. Agũkenia kũrũgamĩte igũrũ andũ magakena. Arũgamĩte igũrũ andũ mageturũrĩra. He gets away with it. No, he's getting away with it. No, nĩ hekwenda harorwo. Atigakorwo kuma aneana kanitha-rĩ. Nake ena problem. Yes. No akorwo nĩ hĩndĩ abataire mahoya piũ. Akorwo nĩ hĩndĩ abataire kĩ? Mahoya piũ. Tondũ rĩu mĩaka ĩrĩ arĩ-rĩ, thutha wa kũhũrana-rĩ, na ara establish kanitha-rĩ, kanitha yacika araneana. Nĩgetha rĩu ahote rĩu kũhũmũka wega. Ti kũhũmũka. Nĩ gũcerera andũ ake rĩu. Rĩu nĩ raithi mũno ũkamũigua na ndarĩ kwa sendeta. Ũkamũragia kũ? Ndĩ Canada kwa my son. Yes. Nĩkĩ ũreka? Nĩ gũkũ gũkenia ciana. Ona ũngĩmũrarĩngĩ mĩhuko yake ndagaga thwiti. Iria cia kũringa kĩama. Nĩ ũndũ wa kũnyita kana matũ ũgakera atĩ nĩwaringa thwiti ũgakarutĩra thwiti. Ndangĩaga. Ndangĩaga. Ekũmwarĩria. Ekũmwetha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ. Rĩu nĩ arabatara erore mũno. Tondũ rĩu cũĩ ĩyo-rĩ, ĩyo ya mageca-rĩ. Yes. Mwaka ũyũ ũngĩ okorwo no arĩũkaga-rĩ, ndĩrona ta cũcũ wa Ndirangu arĩigagwo mwena ũyũ nake akaigwo mwena ũyũ. Ĩtwo ya cũcũ na guka wa Ndirangu. Cũcũ na guka wa Ndirangu. Tondũ maũndũ marĩa arauga nĩ maũndũ ma watershed. Yes. Na kũu ũguo ũtukũ piũ. Yes. No tondũ no mũrata wakwa-rĩ, na hena mũrata wake ũngĩ ũkire wĩtagwo John Njuma-rĩ, tondũ gũkũ-rĩ, harĩa tũgũikara thĩ tondũ nĩtũgĩaga na gĩikaro-rĩ, nĩ nguoya mawoni ma John. Tondũ korwo nĩ wakĩrumba ngenda ũndũ wakĩrumba ngenda thiĩ oro ũguo. Ndũĩ rĩu ona ũgĩka cio ũgĩkenaga nĩ korwo ĩrĩ njega. Wakĩrumba ndũĩ ndarĩ break ekwenda athiĩ ũguo. Ũrĩcoka ũiguaga my sister amũhũrĩra. We ng'unda
Ndwe nake ucio nginya mabishopu ametaga ogu onake ni arwarire no imagine ugita bishopu ngunda wa my sister. Yes. Kana kihoru na ne bishopu arahurira. Yes. Turita uthie mathiko nake akaja tareke hurira kihoru ngamuria kihoru no JJ we kihoru Nake is another great Kenyan. Ule mbere ya Bishop akiritwo mbũrire mũthuri ũcio rĩ ithe titũmwarĩrie. Yes. Ĩro rĩo mũkwara mũgeithie mũno. Nĩageithĩke mũno. We love his teachings. Yes. Mũndũ ũcio gũgũkunũra meciria rĩ no agũkunũre o nawe ũmake mũno mũno. No agũkunũre o nawe ũmake. Na is a great man. Yes. He is a great man. It's only that age is catching up with him. Yes. And he might not be in a position to kumenya. You can where we go as young as you feel. No rero ni turamurora tukaigwa cigo iria ararekia tukona ri. Nyine nyamugora ta kurire. Turona ria kurire toguo kumwira. Ano kwamba kumuririkania riria omui kuma riria omui kama mundu ni ukurire riu. Ngũthũkĩra atĩa kwĩnyojohia mũndũ na ũrĩa nyama ciake. Ciũria icio ndũngĩũria thaa icio mũthenya barigici. Yes. Ciũria gũkũria rĩu especially seminar-inĩ. Icio nĩ cia seminar mũtekuoya social media ũkĩmoria rĩu inyuĩ na inyuĩ thĩna wanyu ũkoragwo wĩkĩ. What's your problem? Na nĩ megwĩka atĩa? Nĩ megũgĩcokia rĩu nĩ tũkũmwetha nĩgetha ndĩgwĩte ta ndiũka nĩ aroka wikendi ĩno ĩngĩ atanoka no nginya tukorwo twarĩtie nake kĩrĩa ngoretwo ngĩona gũkũ mtandao-inĩ agĩtanĩra mo nĩ kĩndũ gĩtũ crossover kega. Yes. And no nginya tũgatũngana kũu ĩno ya this time. Yes. Tũramĩkũrũcĩra offer kanitha-inĩ nĩgetha tũrore kana ruo rũrũ rwĩ ngoro nĩ rũkũnyihanyiha. Tũthaithe Ngai na kĩgi tũrore kana ona mũndũ athiĩ anyitĩte gĩake mũndũ wethe kĩgitere. Eke tũkena mũhotani. Na ndĩrakwĩrire nĩtũgũthiĩ na mbere tũkĩaragia maũndũ ma thirikari ĩkoretwo ĩkĩaria ona mayo ĩkoretwo ĩkiuga. Na rĩu ona to mũthĩ nĩngũthikĩrĩirie mũndũ wĩtagwo Badi John CS Treasury kũrĩa kĩgĩna-inĩ nĩngũmũthikagĩrĩria na ndaigua iga o ũhoro ũkonainie na wendia wa shares cia Safaricom. Ndakwĩrire nĩtũrĩthiaga tũkĩhutagia here and there maũndũ marĩa marakĩrehe kizungumkuti tondũ naguo nĩ ũndũ wakanĩtie mwaki kũrĩ andũ aingĩ aria maramenya ũhoro ũyũ na arĩa mataraũmenya. No rĩu he ũndũ ũmwe tu nyonaga wa kĩndũ gĩtagwo when it comes to maũndũ ma thirikari na kũmatwarĩra mũingĩ-inĩ kana kũmanengera mũingĩ. Problem nyonete ĩmwe rĩ nĩ politics. Politics inene icio na nĩkũonaga ona rĩngĩ discussion cia maũndũ ma iciaga gũtuĩka soba tondũ nao politicians tondũ ndĩrathikĩrĩirie mũmbunge wa Moro no anyita akĩaria ũhoro wa the same issue ya kĩndũ kĩragĩtwo wendia wa shares cia Safaricom. No ũkaigua rĩu nĩ atwarithĩrĩria mũno mwena wake wa siasa atĩ tarĩa marakararia they are against the sale and all that. Na rĩu language ĩgatuĩka nĩ ekatia nĩ acenjia. When the language changes nĩ kuga atĩ ona rĩngĩ ona mwananchi wa kawaida nĩ akoremwo nĩ gwĩka atĩa nĩ ku understand kĩrĩa kĩrerwo. Na rĩngĩ nĩ ũkoraga ona even the politicians themselves do not have the grasp ya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Koguo akora atĩ nĩ mararemwo nĩ gũikũrũkĩria mwananchi wa kawaida ũhoro ũrĩa ũbataire tondũ na tarĩu ũmũthĩ rĩ Badi nĩaria nauga atĩ ũhoro ũcio nĩ wagĩrĩirwo gũtwarwo thĩinĩ wa mbunge na iga mawatho mothe nĩ mekũrũmĩrĩrwo. No rĩu nĩ haha gĩũka kũrĩkĩrĩria rĩ no rĩu arehe arĩa marakarania na ũhoro ũyũ nĩ wana siasa na matirendera nĩ arĩa anti government matirendera thirikari wega. And you know maya nĩ maũndũ maumanĩte na treasury ĩkoragwo na andũ athomu mũno ta athuge me kũu wanyita no ngĩrehe andũ acio ithe forefront matuĩke nĩ
meko explain maundu ri ma explain maundu in a very sober way. Yes. Tau ndiraiguite muthenya ungi aki explain kira kitumaga ringi na ringi marakario ni mabengi tondu hindi ya maguithia nyamwira metaga kira interest rate rate ire yao bengi tikoragwo na mituke ya gwika atia ya kuyukia horo ucio riu wathikiriria mundu ucio aki explain kaundu kau ri ona ni urahota ku understand. You are getting it? Yes. No ta riu bad ri aki explain ri horo ucio ri hatire handu na hutia niki kirathie na mbere au katengerete ihenya mwena wake uhoro wa siasa ni maikare thi matwire atiriri Safaricom ni rendia shares kana thirikari ni rendia shares ciayo thiini wake wa Safaricom ni rendia 15%. Yes. Thitiguo riu uhoro mundu ni ekota kuthikiriria irendia 15% yake ya shares ciayo na thirikari ri no igutigwo na 20% tondu thirikari ina 35%. Yes. No mundu ciru ndio kwata kumuthikiriria ukamuthikiriria ho koguo ti ciothe yendia. Yes. Koguo thirikari tikuga ate yuga ati ni eheranira no horo wa ciathi cia Safaricom. So kawiri andu atiri ni kuri andu makoretwo makiuga atiri Safaricom ri riu ni ta kuhingwera hingona ni enderio mundu ungi na aruti a wira ringi ni megukivutwo no anyita reke andu maguthikiririe utekumahe uhoro na emotions umere atiri ni kigina giki tukuona ri wambe umere Safaricom share yayo ri haha na ithwe turagurirwo na haha meaning turagurirwo iguru gukira uria irendio share iri thaici na turekira bilioni 245 muhuko na mbeca ici ri turaugire atiri ona itirathie kuriha maroni na itirathie maundu mangi twina kigina turambiriria kiretwo kia national what infrastructure fund. Yes. Na kwina sovereign wealth fund kundi ko turenda kuiga thendi iriku turenda guikia thendi icio ku ndui mundu ni aguguthikiriria aigwe riu ri iyo infrastructure ukamenya atiriri hau hena waki ukamwira atiriri riu ri mbeca iria turona ri thirikari irogotaga ri kigina kia 60 hari igana githia kuriha ki mathire na ndikio turetherera mbeca riu kundu kungi na ure mundu ucio no aguthikiririe no hingo ciothe woka na emotions na kindu gitagwo the political bulldozing iri ekoragwo iho na kwira andu okondra igwa na ndirauga we wi mwena uria we wendaga gukuhitithia andu andu ni mekorwo no guguthikiriria ni mekorwo no guguthikiriria because suppose ni matwiri atiriri niki marenda gwika na ki na mbeca icio na marauga wega aria marauga ni marauga wega tiga ni atiringi na ringi ni ugikoraga ona gwakiugwo wega ringi ocio kugite wega ni acoka ringi akagaruruka marauga atiri 60% niyo turare koguo twatigwo na 40% ino ri niwe irariha aruti a wira a thirikari na no yetereirwo yake mabarabara koguo no irege kuigana riu nikio thirikari ndaiguite president akiwa kwambiriria January no gukorwo na kigina riu kiu kia waki wa mabarabara mbeca icio cigwo kando nigetha tukoragwo na kigina kia waki wa mabarabara it's okay but explain it in a way that a common mwananchi can understand. Yes. Thina uria ukoragwo riho ni atiri ona uria urathie kwenda kwambiria ku explain ona uria wina uhigiriirie horo ucio ri arambiririe na kumwira atiriri inyuĩ muravinga uhoro uyu riu akenjira uguo na uhoro ucio ndi uwi Yes. Na ndaigua ni kurendio ni uria ndirambite gukinyita ri gwamba gwikira ndi uria atiriri kari kuhenia urenda kuhenia exactly koguo ngeherio maundu macio nani tondu na mwena wote ti uraiga atiriri thirikari ithiite na mbere yendete indo cia muingi no kwendia koguo ri mundu rangira kaigua atiriri ni Safaricom ireka atia irendio he mundu kunyita ugu na kwa mena uigiririki wa ku explain andu kahora ati nima tutirendia shares ciothe turendia gicunje kia 15 thirikari no igukorwo na control na kindu gitagwo 20 na to uguo wika ndi ati gwakinya ni magoti nitugayagirwo mbeca cia shares na still no tugayagirwo no tunengeragwo magoti ndiki o mwaka ni Safaricom koguo nditigite ati gutuika ati ndirariha magoti tondu ati thirikari ni rendirie 15% tondu ni turendia no riu te imagine riu kuria aki explain andu a kuria moro oro cio kwina andu maravinga horo wigie wendia already
wambĩrĩria na statement ĩyo. Yes. Already niĩ hakiri ciakwa irajo itakĩmenyete mawega ma mohoro ũcio. No nginya wambe ũmaheane. Wambe gũnjĩre wega. Yes. Nĩgetha niĩ nyambĩrĩrie gũthagumia kahora kahora. Can I tell you something? Thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ, mostly nginya na ideas iria njega. Ona ideas iria ingĩruta wĩra. Kaingĩ na kaingĩ nĩ ũkoraga atĩ cingĩragio teti igakwĩra gũkũ gatagatĩ. Yes. Cingĩragio teti mũico ikaga gwĩka atĩa kwakinyanĩra. Tondũ ta rĩu rĩ tũraria ũhoro wa bilioni 245 na tũkaria ũhoro wa Safaricom atĩ gũkorwo atĩ thirikari ĩrĩ ona shares shares 20%. Yes. Meaning tarĩu kĩgĩna gĩkĩ korwo no kĩhũthĩke prudent rĩrĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Ũrĩa kwagĩrĩire noguo marauga karũgũ kĩrerwo atĩ kĩrathiĩ thĩinĩ wa fund fulani rĩ hau nĩho gĩgũthiĩ rĩ no kĩrute wĩra mũnene mũno na wĩra mwega mũno. Ndĩrakũrira angĩkorwo barabara ĩno tũkoretwo tũkĩigua ĩno ya kuma haha ĩno ya kũdual ĩno bara ya gũthiĩ Mau Summit rĩ. Yes. Angĩkorwo ĩratuĩka kũhũthĩra bilioni 260 rĩ. Exactly. Na ici nĩ bilioni 240 around 44-45 rĩ. Nĩ kuga nĩ mwambĩtie you are somewhere. Yes. Koguo nĩ kuongererwo kĩndũ kĩnini. No rĩu badi ũrĩa aroka gũtũhe ũhoro ekĩra atĩ andũ a kũhũra rĩ na raiga wega mũno nĩ arauga wega nĩ taũ nĩ kwambĩtie wega mũno akauga atĩrĩrĩ kĩgĩna gĩkĩ kana ona wendio ũyũ no nginya ũrũmĩrĩre watho to the letter. Yes. Na akauga one of the things nĩ atĩ no nginya ũtwarwo bunge. Bunge nĩyo representative ya mwananchi. Bunge nĩko kanua ka Mũkenya. Nikakorwo kana bunge ya gũkorwo gĩkanua ka Mũkenya. Wanyita. Yes. Thĩinĩ wa maũndũ marĩa thirikari ĩreka na matua mayo. Koguo bunge yagĩrĩire gũkorwo ĩkanua ka Mũkenya. Ĩtigĩrĩre atĩrĩrĩ ũguo nĩguo mũraiga hatirĩ na thĩna. The thing is tweterera okũheo dividend no ko tũtigaka tũtigaka bara na no wega. Haya maiguithie bunge maiguithie atĩrĩrĩ kĩgĩna gĩkĩ rĩ tũrakĩneana thĩinĩ wa bandi ĩno. Twakĩneana thĩinĩ wa bandi ĩno rĩ gũcugurikĩra waki wa mabarabara. Wanyita. Rĩu rĩ siasa yaingĩrio rĩ ona nginya mũndũ ũrĩa ũrathikĩrĩria we kĩndũ kĩa mbere nĩ kũrĩ andũ aingĩ mambaga gũ-switch. Rĩu Karoza iga atĩrĩrĩ mena mathakarũa andũ megũtiga media bũrũri wothe rĩu mũndũ ũrĩa wĩna taitũ nĩ ambe menyeke kũrĩa rĩ rĩu tondũ andũ aya megũtwendia tũthire. Atĩ andũ appetite ĩrĩa menayo rĩ yakwendia indo macoka matwendie andũ aya rĩu because we politicize everything. And I koririo ndo mbone atiri ungikigwa hena bilioni 40 iramba kunenwo mbere ri kana thirikari ina bandite wĩrenda ri ngiria ngiracokire gwika nigetha kagina ta kau koneke itegũthiĩ gũkomba nja wa bũrũri ri ithe tũgwĩtonya harĩa wenda kũrĩte ũcaũtũririkania ũhoro ũcio oyo mugage ni 70 andũ asigiste we tiga maũndũ macio no amenya mũthoni nĩ ndĩrambirie gũthũkũma kwambia gũtũhaũrĩra ciana gũkũ. Aya, asante sana. Sometimes rĩu nĩ ndona mũndũ andĩkĩte gũkũ masocio-inĩ and I think he must be a very young man who is married. Yes. With 2 children. I think they are aged between 5 and the other one is 7. Yes. Ciana rĩu ciana ciake na he was complaining. He was complaining. Yes. Arauga atĩrĩrĩ rĩu nĩonete gĩtũmi kĩiganu gĩa gũtemuka na nĩ kũmũte nĩ gwĩka atĩa nĩ kũmũte tondũ rĩu rĩ arauga ciana nĩ ciahingire. Wanyita. Yes. Nauga wega mũthenya wa Saturday no ĩrarĩ ho rĩ nĩ aracigĩrire kuma gũcũwe tondũ kwa acineanĩte tondũ rĩu rĩ na arauga nĩ mwanake mũnini tondũ ũngĩkĩona atĩ arakiuga mũtumia wake na mĩaka 28 rĩ ithe ti gũkĩonania mũtumia ũcio no ame gũkũ Nairobi nĩ mũndũ o mũnini tondũ rĩu mĩaka yakinya 35 na githĩ ndũrona nĩ maracoka gĩcagi rĩu kuona 28 na githĩ ndakĩrĩ o hia arĩa gũkũ nĩ mũndũ mũnini rĩu akauga atĩrĩrĩ ciana ciahinga rĩ nĩ acitwarire gĩcagi aruga pereka gĩcagi tondũ rĩu rĩ
ciana ici ri cie muciiri ni ciabataraga muiritu wa wira, and they relieved that girl for the time being. Tiga tene kumwira ni onake agie na ihinda ria guthie kwao, koguo agituika relieved. Koguo ri magitigwo we na muka na ciana cie gicagi wanyita. No riu ate arauga atiriri gwake ri gutiacenjirie, nothing has really changed. Yes guticenjetie in regarding what the relationship between now the man and the wife. Yes nothing has really changed. Ola ciana irakongora muiritu wa wira ekuo, mutumia aranoga uguo aranogaga ethaga kamweke kana methaga kamweke ni kada gwĩcia nĩ arethaga time yake na muka SSC but mutumia ri gwĩcia ndoĩ gũthoma the signs of time. Akĩmenya atĩrĩrĩ nĩguo arenda rĩu araiga atĩrĩ rĩikaraga mweri wa 8 ri na mweri wa 10 ri gũikara mũico ũrĩa wa gĩtĩ ri ena thimũ TikTok ri atĩ ihinda rĩu ciana irakoretwo gwacuwe ri onete noguo ndacenjetie na mweri atia mukuhĩrĩrie ri akamũria aramukuhĩrĩria meke atia weo nawe ko ni weri kai iyo ni rocket science. Ora ni ndaiga ona ena ihinda rĩega nĩ mũndũ wakwa mwehereire tene rocket science amwereire tene ndoi kwandu nao matuire ati mutugo ati no muonaneirio riri te gucemania kwanyu na gukwanĩrĩria kwanyu no gukorirwo kwi riri no werire andu uguo kana ati muthie riu ati out no agitwarirwo out na kuja mukama ati maikare kundu magakiri ciake kai mutangikara gutakire ciana muiganirire maguru na mwikire nyamu iria ciare handoro nowe thimo-inĩ throughout na matena muthuri amukwĩrĩria ningĩ akambĩrĩria iũndũ rĩu atĩ araikara o ũrĩa ciana ciaikara na mũirĩtu wa wĩra arĩ okuo rĩ noguo marĩ rĩu araiga atĩ nĩgetha wiki ĩno nĩgetha oke kũgĩra ciana rĩ wiki ĩyo ĩrarĩ ho mbere rĩ we onake tondũ nĩ mũndũ ũgĩkundagĩra rĩ aracereirwo wiki ĩyo yothe na mũtumia ndamũhũrĩire. She's getting attention from somewhere else. No ya ukiri nyumba we wika riu ni ukuigwa we. Ni ukuigwa we. That is why ndikio ndauga atiriri. Ni ara mutumia no nginya korwo hena handu hangĩarona attention. Atiriri. No ndoya no uga ni attention ni acoke korwo mukane mũrwaru. Ndangĩko akĩrĩ mũrwaru akorwo atĩ ndamenyete mũndũ maikarĩte makĩria ya mĩaka 7. We ndoigire thirikari yaigire ona gwaku kwĩ mũndũ mũrwaru. Mũrimũ wa meciria we ndoigire na thirikari atangathirio ndokiuga atĩ mũndũ mũkĩrĩte nake mĩaka 7 ndokirĩte okona nĩtakũgũrũka titatia ũndũ wambagia handũ. Tondũ angĩkorwo ũigua tũhoyaga waingĩra matatũ ũkahokaga mwathani thirikari nĩ yaigire matatũ ĩno no ĩkorwo ĩna andũ kĩ agũrũku arwaru mũrimũ wa meciria mena thĩna wa meciria reke ndagakorwo e ndereba kana ikanga reke makorwo marĩ akuo. Atiriri ũngĩkorwo nĩ wathiĩ thikũ 7 na mũndũ ũyũ ũramũtiga nyũmba na ciana itirĩ kuo na ndarĩ rũnĩrĩ na mũirĩtu wa wĩra ndarĩ kuo na ndarĩ rũnĩrĩ na gũtirĩ handũ arĩ kũhũrĩra ũkũrio na ũroka thaa cigana no ũcio amũtigire tene. That is not rocket science. Nĩ amũteire rĩu ũyũ mũthuri nĩ ararigwo arauga agwĩka ũrĩa mũtumia ekire kũrĩu koguo we ũramũtara atĩa we wĩta anti-trufenol nĩamwĩra atĩrĩrĩ mũndũ acokagĩrĩra X ndacokagĩrĩrwo na mũtumia ũyũ nĩ X woyũ rĩu tayari nĩ X nĩ atuĩte X we nyũmba nĩ X wake mũtumia akĩrĩ X wake yes na X ndacokagĩrĩrwo nĩ red flag X Hey the house no agirire ciana no akorirwo rĩu aramũgĩra amakĩrĩkanĩra atĩrĩrĩ kĩreke tũkĩrere ciana. But I also tend to think
You know, it's not even about the other side of the story. No ndigiraga rimwe ngeciria na ringi ona warume they don't push enough. Yes. Na ni kuri arume matoe push the right buttons. But let me ask you, angikorwo nie nginya ne ndakinya handu ngona atiriri nitugite na disconnection ehonio twi na mutumia wakwa niguo ngabanga ciana ni ithie gicagi gwocoe muiretu nake ni ambia thie mweri mugima kwa gicagi niguo wewe mutumia twatigwo nawe ri twi nawe hau ithuwe ri ona ni kare ko pushi kure ko ngefataire go pushi ndoe na hokata ona tariu ona hembeaka ora andu marakura ona athuri tae magakura makagia na identity crisis togo negeire ndaramenya kana ni muka woyo negeire na identity crisis no le ndogete kati no kagaletie go pushi yes ati we wageria nginya guthie to those extents ai loketie ciana nigetha rore kana ri ni mekugia na time yao yes undu mangikara thi maranirie merane this is the way yes riu ri ni amute ona arata mundu mutete ni amutete ni amutete mutumia ni amuteire ta ni ateire uyu tayari kabe atange ndakiure mutumia muthuri that can be a solution sakiro kwa tuindo twakena tukuo twakiore okage kuona ciana kuona ciana yes simple tondu ningire thino nayo riu ningi ndirakienda ati riu ningi ike undu kiho hinyiririo ni thirika ningi nawe ngoro yaku ningi wihinyiririe na riu no kwarethaga coping mechanism yes arweka no machokie ndore wakiambiriria nake mutumia we ni athire tene mutumia TikTok tondu ku ni kwakoragwo riu akoragwo ku ni ateire riu iyo ni new love kana hano ndoka ndakora ningi nake kwandikire gatheia message atia alika nimekaa na mpango wa kando for 3 years but saa hii tumekaa nao miezi 2 bila kubonga mimi niko na bwana na yeye ako na bibi hiyo nayo ni aje adu nduya ndakora ni arwaru oza no mutumia riu andikite taru ingiigua ati njuage kata ati ni umbanite kana wina mubango wa kando gacoka ngaigua mubango ucio wa kando ni mutumia wene ri na ithe ndikuga muthuri ucio ni murwaru wakere kuguruka kuona titati akuri kuguruka tu andika uguo thirikari iraugire ucio ni muguruki ewe araiga ati mena mieri iri mataritie na muthuri ucio wene ukarigwa ati ndi aragia na muthuri wake ihinda riu kana athiaga go projectira muthuri wake makara maya makwaga kwaririo ni muthuri wene akwe kwe mundu ukiinukia ciana arakare yes niko twara ciana gicagi tondu ni ngoro ya mutumia ucio ni eherire thiini waku ri kiundu kimuingire riu ya gukumena riu makiria ya gukumena ona makiria tondu tiari ringi ni akumenire ndakwendete riu we gakombo karia ndindaga ngiuga gagukamwo na kurutithio wira kugariurwo na gutigirira ati ni maruga ndaraca wira wa ngombo wike atia ugathirira hau tokora uguo niguo ciari na no koi ni kurakara arakarire ni tondu woyo ni oya ciana riu ningi ni acitwara ni atwara gicagi akarigwo ni magudi time manaku o ni oya ngoragwo na good time uyu ne ona ndakota kwe arenda kunjethera na ucio ithe ndore igwo cio timugurukire ucio aya ni agurukie ri bururi wa guruki ni waingi na mena kura ucio ni gothina na matigakoma mahonete mutwe 2027 mahota gwika maundu maria mekirio na hindi iyo engi tondu itajira atiriri mutumia ena mubango wa kando na niandikite na mubango ucio wa kando ni muthuri wene na riu matiaranirie mieri iri na niaranegena to matiaranirie mubango wa kando wina ni ahikanitie nake ni muhiku ona mundu muhiku ri wina mundu ungina kuja ucio no mubango kweli ucio takiri mubango wa kando Tadia uthogeria mibango ya kando ritwa uyu mundu muhiku na muthuri wene o ne nyagacu ne nyagacu ora gwatuikire ni onekaga na ri na jangiri ya mbindika uyu ni we
Some of these things, by the way. Yes. And people are daring. Yes. People are very daring. Ni uramenya biyo na ni uramenya wega biyo ate mutumia ucio ni muhiku nawe ni uramenya wega biyo ate muthuri ucio ni ari mutumia nikigi kimureranira mundu cio agikaria thia kwire ate akwirire ki you know maundu mangi makoragwo mefani tari mutumia wende ri ingimwirira ki gutire Nĩ kuonania tũrĩ agũrũki tũrĩ erĩ. Nĩkĩ mũreka? What are you doing? Kanarageneya cia Mansaimo na Katta o muthenya Jumatatu nginya Gatano thĩinĩ wa Homoka. Asante na mushere wa jamii piwa moya